nene maguta matikathi na gutire kwaria ni ritwa mwathani agocwo amaretwo ni engineer Mwaura Kinyanjui uroria giti kia MCA Gituamba ward. Ngai amurathime. Very good. Ucio ni wa gukumuhura irohe tahia maguta hau. Mwathani agocwo ringi njitagwo Muciri wa Kagoni ndi guku ndi mucie tondu gwitu ni kuria itura ria Gacege. Andu amwe Muto, Kaibere, Gacege, Kamunyaka maiguithanirie ati Githobokoni ward meguthura Gen Z. Inyu andu agakowe no inyu mutigarite. Andu acio onge othe maramwira ni Gen Z, gutire na Gen Z ingi no Muciri wa Kagoni. We andi uguo na bishop akohake maguta we na wanirira muno. Inyu ni ritwa tutikathukie. Mwathani agocwo Ngai ni mwega hamaritwa makwa njitagwo Kamande tuni Mangu ward ni kundugamite na tigiti wa DCP. Ngai ni mwega. Mheshimiwa Rora Bishop uria Bishop uyu etaga mama ngina shosho tata tondu mamwe waimite haha na arugama na DCP dio gaithania tahia maguta. Mwathani agocwo hamaritwa njitagwo Fidelis Njeri wa Njoroge irarugama giti kia MCA Witeithio ward na niko kadi je nyinyi Waithie munene. Mwathani agocwo ringi njitagwo Sarafina Wanjiko Kinyanjui kuma Ndarugo ward Gatundo South. Munene ni ngukwihoya na gitio utucerere Gatundo South na marauga ni kusikiza ground. Asante sana. Andu aidi na inyu murakiria. Haya. Ngai ni mwega na inde ciothe ni munini muno kwi andu aya othe na ni ndirarugama kuria Gatuanyaga ward Thika constituency na ndirarugama na kiama kia DCP na ni Gen Z ura munini na ni tutongoragia maandamano kuria tutigwitigira kuga na turacokia rigiji giti-ini gitu gia murathime tutagwo Jeff Ngugi na ni ndimwendete muno njitagwo Karagita ka wira na ndibahatishaga. Haya. Na ni waria muno we. Andu Ngai muriega ringi ndi DCP Damu na ndirarugama giti kia MCA kuria Mangu na Ngai wa murathime na mwike wega munyitirire kiama kia DCP ikio gatuhe utheri. Ngai amurathime. Haya. God is good and all the time. Riakwa njitagwo Murithi Alex na nie ndi wa kuma kuria mwena wa Kasarani kuma Mwiki ward na ndirarugama ku giti kia MCA. Njira munene witu atiriri hindi ĩyo ngiokire kuu ni ahurirwo bara rita rĩrĩ oka ri ndakahurwo tondu agakora Gen Z witagwo Murithi Alex. Ngai wa muoyo murathime na mwike wega. Bwana asifiwe sana. Mwathani agocwo muno kanitha hamaritwa njitagwo Mheshimiwa Kaba Munyoroku na gwitu ni haha kianda mwisho wa rami ndirarugama MCA ward ya Gituamba kuria kuri damu ya Karimenu iria nene muno na mai matitithagia ikaria kwa. Asanteni sana. Very good. We wa idi. Ngai ni mwega na hindi ciothe hamaritwa makwa njitagwo Jane Njeri nyumite Muranga ndirarugama giti gia MCA Gituge ward na I am also the national student coordinator wa DCP na tondu ni haha ni njui twina Gakoe Polytechnic wakwa ni kumwira muthie na mbere kuoya kadi. We already have our presidential candidate together tukahota kwiyaririria ta mbeu njithi. Thank you. Muhurira irohe wega koguo wa kadi tukarie methu. Mwathani agocwo ringi anjitagwo Newton munene kana methu junior na ndretha MP kuria Kieni na no ni Gen Z ro augire akenja Kasongo inuka. We no wakiria. Ngai ni mwega ni nani njitagwo engineer Philip Wero kuma kuria Nyeri ndirarugama giti kia MCA ward yetagwo Gakawa ward. Very good. We no wageria. Aya Bishop mathi haria manja kunuguna maiga ithui na ni tukuhakagwo magutari ndungireka twiyuge na ni anene aitu na Bishop ndamuhoya njira ireke tuigue migambo yao. Ngai ni mwega tugeithanie nie njitagwo wakiri Phyllis wa Ngui wa Kamau na riu haha woman rep tugete turenda mutumia ukuhota kubanga atumia afange yuthi afange athuri etiguo na hote kwaririria haria bunge etiguo nie ndirenda kumuhoya giti kia woman rep twina munene witu Rigathi wa Gachagua
na nitukenete muno munene ni kunyitana na Uhuru wa Kenyatta. Atumia ni mukenete, athuri ni mukenete, Gen Z ni mukenete. Ni wega muno munene witu, Ngai akurathime na gwike wega. Ndukakerie ta ucio. Mwathani agocwo ringi. Ha maritwa njitagwo Mumbi wa Gatheca, ka Gen Z kuma guku kaunti ya Kiambu, na ndirenda gite giki kia women rep makiria muno niguo ndungatiria andu itwa guku Kiambu, githe tiguo. Na kiama ndirarugama na kiama kia DCP, munene witu Rigathi wa Gachagua eshua ona angĩaga maũndũ maingĩ, eshua ena jeshi ya kũrangira kura ciake, na mbeũ njĩthĩ ya rika rĩakwa ndĩmwĩre twĩtĩkĩre kuoya kura nĩguo tukarũgama na ũmwe witũ. Na Ngai tondũ aciari aitũ nĩ mwatũthomithirie, mũnyitĩrĩre na mahoya na mũnyitĩrĩre na kura cianyu. Niĩ hana Daudi, ngo yakwa nĩ kura cianyu. Ngai wa moya mũrathime. Hau bisa ũranjĩra ũguo atĩ ũcio nĩ Mwathani arogocwo rĩngĩ. Nĩ njĩtagwo wakiri Monica Muthoni wa Ndũng'ũ, ndĩrenda gĩtĩ gĩkĩ kĩa women rep, na turaiga hĩndĩ ĩno nĩ hĩndĩ ya youth. Mayouth mko kanisani, si mko kadi, na twaiga ona twareherwo nyota tutikũriganĩrwo kĩronda kĩrĩa twekĩrirwo kĩa kũrĩa Kĩamba, kĩronda kĩrĩa twekĩrirwo tũgĩthiĩ protest kũrĩa Nairobi, tutikũriganĩrwo nĩ twarathirwo, tukĩũragwo, tukĩrwo shoot the leg. Tiguo twerirwo. Aya, mũrathimwo mũno. Njĩtagwo wakili Mso, uga wakili Mso, na ndũgamĩte na gĩtĩ gĩkĩ kĩa na party ĩno ya DCP. Thank you. Morera irohe tũrigie na mamu witu. Mwathani agocwo. Happy Easter. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Niĩ njĩtagwo Macinũ Ngari wa Njanjo, na wĩra nĩ ndutĩte kandi rutĩte, na thengiũ mũno tondũ hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩ mwatirithanĩrie na niĩ na mũkĩnginyia hau mwanginyirie. Ndĩna gĩkeno mũno nĩ tondũ bosses ciakwa erĩ nĩmũĩ ngoragwo kũrĩa kwa Uhuru wa Kenyatta wĩra, na rĩu kĩama ngoragwo kwa Rigathi wa Gachagua. Atumia ciĩkũngemi nĩ ũndũ wa andũ acio kũnyitana nĩ ũndũ wa Ngai. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Mũhũrĩra irohe. Bishop no ngangemia kĩrĩ ciaca. Etijo tota haleluya. Nĩ akena mũno Bishop witũ nĩ tondũ nĩ mwathĩka. Rĩu nĩ ũndũ wa protocol nĩ kũrĩkia tũrarĩkia gwĩta mheshimiwa witũ party leader. Na wĩtĩkĩre Your Excellency nĩ ũndũ wa time. Your Excellency Bishop nĩ ekũnjĩrĩte tu nĩ ũru mũno tũngĩũka itũra na twage kũnengera mũndĩra wĩ gũkũ, kana tiguo. Na Bishop witũ etĩkĩra MCA ageithia andũ nĩgetha daima hau njĩte mheshimiwa mwathi atwĩtire ikinya rĩu rĩngĩ. Karibu. Thengiũ mũno Sofinga, mũrata wakwa wa kahinda kanene. Your Excellency Rigathi wa Gachagua, ndio na twĩna Bishop, tongoria twĩnao aspirant othe, andũ a kanitha ũyũ na arĩa matũgetheneire. Mũrĩega. Mwathani arogocwo. Geithio cio ngĩmwe nĩ geithio nĩ mũrĩma. Thengiũ mũno. Your Excellency, karibu sana. Gũkũ nĩ Gĩthobokoni. Gĩthobokoni ĩriganĩtie na Gĩtuamba ward, na nĩ tondũ watha cia Ngai nĩ niĩ mũthure thĩinĩ wa Gĩtuamba ward. Nĩ gũkũnyita ũgeni nĩ tondũ kwĩna andũ aingĩ mũno mathomaga gũkũ award ĩno ya Gĩtuamba, na ngwĩre rĩrĩa ndarĩ kũrĩa kwaku kũrĩa wa Mũnyoro, ngĩkwĩra rĩrĩa ũgoka thĩinĩ wa Gatũndũ North niĩ ndĩ hamwe nawe. Rĩrĩa twathurirwo na kĩama kĩa UDA, niĩ ndathurirwo, we nĩwe watũmire thurwo, tondũ rĩrĩa waugire andũ a gũkũ mathurwo na UDA, andũ aya gũkũ nĩ matũthurire. Nĩ ngũcokia ngatho mũno na ndiĩtigagĩra, nĩ tondũ ona ngĩkĩrĩ wika gũkũ mũndũ ũrĩa mũthure nĩ ngwenda gũkwĩra I will support you. Rĩrĩa nyonaga ũkĩaria ũkaria ũhoro wa njohi, ngoro yakwa nĩ kenaga mũno rĩrĩa ũraria nĩ tondũ wa cartels. Ũguo nĩguo niĩ njugaga atĩ tũngĩenda gũkorwo na mbeũ njĩthĩ ta aya mararũgama haha, no mũhaka twarie ũhoro wao na kĩrĩa kĩramanina nĩkĩ. Na we tondũ Ngai nĩagũteithĩtie na agakũhe ũmĩrĩru, ngũkwĩra ũthi na mbere ũtuĩke wa gũtwarĩrĩria rũrĩrĩ rwitũ rwa Gĩkũyũ harĩa rũrĩ,
ngai akuhe ugi aguteithie we ni weru twihokete mahinda maya na nie ndi thine wa DCP koguo aria ndaigua makiuga ni marugama gitua board mumenye nie ndi DCP na ndathire mbere yanyu mukamenyaga uguo na koguo rigijie haha na ni twaritie kariko ngai wa murathima. Asante sana. No yariririe tiguo riu ni twaima hau na tuhiuite muno bishop riu tukunengera wabici ya munene ni gwita deputy party leader witu wa kiama kia DCP na undu uria mwega muno ni ati munene ni njui bishop ni atwarithia wega muno na munene witu ugithia uria uthiaga tondu andu aya othe ni aku na bishop aranjira ni oi andu aya othe niki ni aku koguo uthio uguo na kwarari na gatu uthio uguo nginya urikie tondu ukurikio uguo tondu guo ngai oige kana ina nyu taguo muroiga ngita Sofinga na ndiramuria inyuothe tukuka kuria ka kwi mundu wa kiama kingi twakora gutirio no mwe tukugete nitukuhe gutiri andu othe ni mathire ki DCP ona tuga no gukwanirira ona hunjia itu othe mu your excellency gutiri mundu wija ona omwe no uria kigongona no nginya giki atia gutiri muhunjia mugikuyu wija witu othe ni one term no haria matangiugira hari uguo no othe menye ugwiriku kuma rugongo kwanja mugikuyu tondu twamerete wasiguze mlima makihutia kirima na niguo mwihoko witu mheshimiwa mwathi ukanigetha utwarithia hau hagi. Asante sana Bishop Kialo. Lord Bishop hamwe na pastor na deacons yaitu second deputy president of the Republic of Kenya Honorable Rigichi, elected leaders na atongoria a area no ya kuriganirwo na atongoria kanitha na andu othe